nakorwo mutetinietikitie kindu kiu gitagwo democracy niagirirwo gutheremia wiathi ucio wa muhuri wa kura nigetha bururi uthereme agithura mutongoria wina uigiririki mwihoke ku na urahunjia mahunjio mega na mundu witigirite ngai ta mutongoria uyu mundu urakugwetera kigo kia ngai mundu urakuona urakwira haha ni hoyaga ni ahunjia ni atetia nini muno ukuigua ati makiwa ndirakugatha uguo no nie igiuria mwiruri na mwaria wa ruthiomi caria mutongoria okuma haria MCA mwitigiri ngai mundu mwihokeku mundu utheremete thiini wa witigiri wa ngai na mundu utekwenda gwikuruhania ona hanini na ungumania riu tukiaria ndeto icio ciothe ri reke turirikane tutiohetwo na minyororo ya kuga ati haria 2013 ni mwaugire na mukigana kiriko kiganona ngurie we mwirori wa kameme rucio tungiigua ati muheshimiwa na ngai ndaga kihingi uguo ati muheshimiwa DP ni agwa ni akua riu tungigika atia noge na tutiraiga undu ta ucio nonginya tukorwo tugiciria ndeto ĩyo ya rũciũ tũgakorwo tũigana atĩa tatiga tũigue Paul aroiga atĩa kũrĩa mwena wa kahawa West Paul Paul yes ũhoro waku ti moru aha ngwendaga kũũria kĩũria ũria yes ũria thiĩ na mbere Paul ngũragia atĩrĩrĩ na njũria thuri acio mũndũ ũgwĩtwo mũndũ ũgwĩtwo wakiri na atongoria acio me hau ngwendaga kũũria tondũ andũ aya megwĩtwo akieleweke na tangatanga-rĩ ngoria kana harĩ ũndũ mangĩũka mateithie mũkenya tondũ thĩinĩ wa Kenya harĩ maũndũ tũtamenyaga ũrĩa mathiaga tondũ thĩinĩ wa kampeini cia Uhuru na Ruto rĩ nĩ matwĩrire atĩ Uhuru arathi yake ikũmi na mũndũ ũgwĩtwo Ruto arathi na yake ikũmi rĩu ngoria atĩrĩrĩ angĩkorwo ũmwe wao ndarĩ auga tũtikahe Ruto rĩ na nĩ twarĩkanĩire nĩ tũkamũhe rĩ tondũ ĩyo nĩyo agenda ya mbere ya kĩama atĩ we Uhuru na nĩwe waugire akarũgama thĩinĩ wa mũcemanio wa mũingĩ akauga yangu kumi na ya Ruto kumi rĩu tũgakĩũria nĩ haha herĩtwo hatigekorwo tũtigathura Ruto na agenda ya Jubilee ya kĩama nĩ ĩmwe sawa ndiokana ndĩna mũndũ ũngĩkũnyita Ndagwa Njoroge. Hi, how are you, Jose? Ndĩ mwega. Ndĩ mwega mũno. Kwagĩrĩire atĩrĩrĩ ũngĩthiria akanyitwo mũthenya wa ũmũthĩ. Kĩũria gĩakwa rĩ. Nĩ ingĩũria ta rĩu niĩ ndĩ fan wa Kameme. Na gũtingĩtuĩka atĩ no ngorwo ngĩgante wa Kameme ũguo ngorwo ngĩsapoti atĩ niĩ ĩngĩ nĩguo. Kĩũria gĩakwa gĩkerekeria kwĩ arĩa a Jubilee marasapoti aya marũgamĩte na ũndũ ũyũ ũrũgamĩte na ODM. Ngoria atĩrĩrĩ, ciama ici itakoragwo na watho kana mĩhaka. Atĩ ndũngĩkĩra haha. Kĩũria kĩega mũno kĩu. Ũngĩthiĩ mbura wathĩka. Sawa, thengi mũno. O nginya ngĩahĩtũka na ngĩthiĩ. Takĩ kana ndĩna mũndũ ũngĩ kana tũcoke kũrĩ. Hello. Now, tũgĩcokia ciũria icio na magweta ũhoro wa kumi yangu kumi ya nani na ũhoro wĩgiĩ kĩbĩra na ũhoro twacoka gwĩciria nĩ ndeto iria cikoragwo ciĩna mĩaki. How binding mĩario ya mheshimiwa Uhuru Muigai wa Kenyatta ĩranjohanie ndĩ Njogu wa Njoroge na extent ĩrĩkũ ũhoro wĩgiĩ yangu kumi yake kumi. Tũkĩririkana 2018 nĩ kũrĩ mwanake ũrarĩ form 4. 2022 ni agaikia kura. Ona ũrĩa ũrarĩkia
2019, 2020, ona arema karikia 2021, ni magakoro mali voters, magakoro me 18 years. Hiki ni mwario orewa gai age kinyeria Ibrahimu ni gaa kinyeria ginya jiarwae kana how binding to the Kikuyu community orea mweshimua Uhuru Muigai wa Kenyatta au hile. Such that, idhuo the netuli koraguo to bind it on it. Kagwira dumwe jogu, tuwa nanadu maikamo hiki, natuwa kugwira, natuwa kenamono, na makade kiwa marriage certificate. Na kawaida ni kuja guo, na mutumia ni yare mutuko wa kumichi gotini ya mudhuli. Tukaswa kato kwa hivyo wa meri hile aduwa siyo ni matikana. Niyodo waki, netado matiorete ruoro, ruo hichi wao kana kihiko kiao ugoroine. Kidu kila kifata muna motori hini, ona ti deto siya kuwa deko mafukuine, kana deto siya kuwa liyo kingangaini, kana kii ruoro, ruo la kuogoro. Na niyo reajwe ni ate ruorele luitu, ni ruo lile ruoro goro. Deini, ate ogo tuwa hitete, hara tokea biya dhafari, hara toko biya kinya, hara toko kinya. Kuguo ruoro lwe goro, nerewega. Okira ruwa kwa dika niru. Na nini juwe ruito, ruwe goro, na nituka aru hijia. Senator. Todo, wakili ni yato omitha kia limo. Tone mura atawa kwa na hindi odakosho kia gato. Ni yato omitha kia limo. Uhoro wa wato. Na nika uto omithi uhoro wa gai. Na akaji rati rili. Na tuke rana rati rili. Niwe ka statement ya ame kiluoli ni neja kamuno. No haliki dugita kwa tiriri. My democratic rights. Data kinyua. Ditakinywa gauga atiriri ni wega tondu ona riria uhuru uga guguo ri ona akiri augaga na agatuthaitha ari na nyukide giruga mayaga ida muthaitha mukahe kura tondu datuiraga ndiwa kuhitana ni torianga ni gugaga ni gugaga ndirauga uria ni ugaga mayaga imuga muka ari na nyukie jeshi muka guithia mayaga ini muka mukahe kura tondu ona akiri guthithana arathaithana tondu angikorwo riria agituiraga uguo agituthaitha tumuhe kura ri ndangikire gututhaitha angetuire riria ona Nairobi atumuhe kura tondu twina democratic right itu ya guikia kura gauga ni kinywa ri de Jubilee na haria ndu andu makihingicithania uhoro na ndiraigwa nginya mundu murata wakwa kihingicithania ndeto ri nitakuonania atiriri kuma Uhuru aria ri ni tutigucoka gwiciria ringi tugutinda twetereire nginya na uhoro ucio ni wa rungo ageria kugaega na uga God forbid urugikika drauga ati riri na ginya deputy president we mwene arauga arajo kiraga arauga that automatic this is not a not automatic exactly. Candidate kinyaju ni ugire ni member wa Jubilee ni detekia to ni damoni ri gotini ni guteaga ri agiciria ni akwa kuruga mari atwenderie agenda ciake ri na mudu gwitwo ri atwenderie ri wa deputy president ni kinyaju acidiri tugisupport kinyaju to wa Jubilee ageshi duo ni mudu gwitu deputy president ni tugisupporti deputy president na deputy president akayugira we mwene nikyo drari gwa matinda magithumbuka ndeto mudu we mwene ndera kuhendeto togwitwa tuga atwira atiriri ndu tutigothikire ndeto cia gatheti I gatheti ugira atwira atiriri ati kuri na gajatukano deputy president yuga ndeto icie murandika ri nyine ni ndaikarire giti ni nitwamikire decision iyo No, I go to my candidate called Dugi. Deputy President, okay, take a Twitter three. Need the automatic candidate. Mudugu keda uka Jubilee, okay, to see that. I'm going to go Naka ugo guo. Leure, kirekira dubura, niadu kuga tere. Nia tweedide. The president, you're going to go to that three away. They were away. You mudugi, away. I got to that drum wira, muruta wira, the hidden akuruta wira. No, what tira doma? How about it omaga? Maturo de twere to attend. Iyo ratu ile tuotene. Na riwa ratu ile atiriri. Kenyua. Tika kuthubuka na kifira. Uhoro wote ti. Thubuka na adu wala ikipia. Ale mago thurito. Kwe na adu. Na mudu uwe toki fakia getuira yaga muno. Tika kai guzama. Ate kuma. Ate moro uma na irofi. Muthi mogere kuna siyara ikipia. Hale uikara gare. Ni kene ki. Uhoro. Ni uhoro wa kifira li. Una to. Demuede temo na muna atawa akwa li. No ne mwone kuhinyia. Ni dutire wera dola ikipia na de kida machina ni mwaki kure la ikipia uhoro wa Jubilee uthege uke kundu gwitwo nyandarwa uthege uke kundu gwitwo kiabu uthege uke kundu gwitwo Nairobi aya ni makuhiririe kifira u no athie tondu andu aringi hihi namwe akifira ri mararaga kiabu nikio dra uno etikirio oke tondu muriganio urinda ona andu aingiri in fact mauta ira kiabu makainuka kuria kifira na uno amamenye tondu muriganio ni urinda no amukira ni akiragirio no riu ni hakwa ngoga atiriri
gutiri na deputy president ecokerete maundu maya undu wa mbere kugatiri thinda na thiri undu wa keri akauga ndi gakona no muthuri candidate uri ungi wothe angiuka no hakwa ngauga atiriri ni kinywa deputy president ni in terms ya radari in terms ya experience ri ni terms ya maundu mare ugaga ma project maendeleo ri tondu eriri aroka ri oka like pia ri okaga biashara cha kuruta wira aoka athi kuria kungiri ni ndimona akihingura farafara gamona yuka iko ni tari gerari thufukia arahinguraga cooperative ni wira akoragwa giuka agikone oka like pia ri agikone gukite ri ni murithi tumwitie to tiwe witaga ni tumwita harambi aoka gatuteithia harambi kugu karoga ukite wira hari hahitagiria ri ni ari angimokaga ukona mundu ni oka like pia kwina mheshimiwa like pia we tuitagwa Patrick Mariru kwina mundu ngi witagwo wathi like pia tena amended wathi like pia no tena sarare korere acio mari kuri no maheane horo wa like pia make ticket issue cha like pia wega horo wa insecurity horo wa farafara horo wa mai no horo wa indo ta murika muizi tari murika muizi yanya huru town ni horete haria stage mundu ne ku ticket issue riu ni ri ngakiuria atiri aria mokaga ageni moka ri ni omoka kurehe issue ciaki ciote ti uri na deputy president we mwene nduru wa muiga ki horo wote ciacio okaga agakira agini omoka kuga anga kuhana guikaire ni ngenda kuga o na jokere ringi githuka ihinda ria kinya ri koherethu rauga atiri oundu na ihinda ria guo na kiria twitagithu ateti ri ni kuhingicithania uhoro gukahingicithania atiri ri twathi uhikini ri tukaina kiratu twathi uhikini ri ukaigwa tukiuga gukwa no moka tugakua na tuihikini twathi mathikoini ukaigwa tukiuga kiratu kia njogu ni kire kuhingetia ni kuhingicithania uhoro tondu tutimenyaga uhunda ihinda ria guo ihinda riri ri ni ria kuruta wira na mudira tutogure kuruta wira ucio ri ni president na deputy president ihinda ria 2022 ria kinya tondu mundu uria wibe mundu uria koragwo ri deputy mundu uria koragwo deputy headmaster atwikaga headmaster na ni njugite uri ngina ngenda gucokera mundu ugwitwo Elisha matwarana wega na mundu ugwitwo Elijah ri matwarana wega muno ri ihinda ria Elijah ria kwambata ria kinya ri no watigirwo githi atigire Elisha kugwa kuligano ya rutete wira kugwa hatukauga wega muno makiria ihinda ria kinya Uhuru arikia miaka yake ri mundu uria ukuhiririe ri ni ucio no tutiragiria mundu ugwitwo wa Kiri Harrison agakorwo guka kuruga makia magitukia Jubilee kionete kikina democracy no andu aria ingi dina manani njui makahe mundu ugwitwo deputy president kura ciao nigetha bururi naguo make decision no ihinda riri ri ketutangiruta wira wa macani wa kahua wa farafara nigetha ria mucio tukiraga andu a Kenya atiriri ni mukumira makauga ni tukumira gu support nigetha kinywa insecurity tuhurane nayo wakiriza ndo ndona madhani maratu hanyo kana wathikiriria wega senator no hinyi makiria hau no hinyi hinyi ni hinyi acha no kwera na kwera ni hinyi ndo hinyi makiria hinyi makiria ni ari ya wega na ni ciugo ikuingira ginya ngoro ini cia no temperature kiumaga ku ikonya akagiaga ihoya kianirira ni twerirwo 10 na 10 ya kiria how do you hota gucoke mwecimo ikonya no no riri he kiuria kiurio nigetha how do you hinya makiria yoguo mwecimo ni agweta na njira ndaya uguo na ni twanyita na hau dikei tukorwo ni twa gimara ki democracy na ni agweta ni mwecimo wa mugathe deputy president ni augite bega ihinda riri reke tutheremi bururi reke tutwarithie kioneki kia Jubilee deke tu corona urumwe na agacoka akagwa he mundu wa dai mundu wa dai na ngano oto ugu mejimo iko nyagweta ni ugatiriri ari na muthuri wa thiarugendo ndake na muno ni rwano rwake na muthuri ucio anyotari aha na kigogo riu kihohu uguo kedige be ure gakiuga atiriri hari aturiri ni atiri ke tunyitithanie bururi na bururi ucio wage no tikuga handshake ati ni yare he gayo kano kiama ini kia Jubilee na ndacokia kiurie giaku niki kurone kana ta gayo kano yo ikatukoro tu yurumwe tunyitanite he kiuria githengera ndetwe riu he kiuria mwirori wa kameme oria niki kiragituma andu wa Jubilee amwe mheshimiwa Maina wa Kamada mheshimiwa Shebesh maruge kuma kiama ine kia Jubilee na muruga wa Jubilee magathie kunyita baru uyu uretwo handshake candidate Imran wa ODM
kagutari watho exactly. Riu we mwiroriri wa Kameme TV ri gukwihoya andikira kiama kia Jubilee toro kiama kia Jubilee ri ki kyohaga ikinya kuringana na itetari ya mundu no nginya age na kindu gita ku formal complaint andika marua uga wewe kiama ini kia Jubilee na niura turwo muno ni kuona utagarari wa watho tondu watho ri we honio ni ugiritie ni ukananitie na mekana mekiru na melikiru ati ndungithie waje gutetera agenda kioneki kia kiama kingi ume no tagarare kiama giaku riu kuoguo nie nguira mecimi wa maina kamanda wi hatikaini wi handu horu tondu mundu ucio athie atwara itetaria ke kwi kiama kia Jubilee na wetwo we na kiribi icio ciothe ciathakwo na uge we wi haku no umagario no ng'aurwo no gitä kä u gäaku gä guthukio rä utunywo icanjimwo nä ona rä u nä gacä ra kau no rä u we mweroreri wa Kameme tiga kwä rorera tuä oya ikinya rä u reke hau nä ho tugaga democracy kana watho rule of law ä gå therema bå rå ri-inä reke tå tigage gå tuä ka andå a kwä rorera no nguria atä rä rä reke twake kä ama kä a Jubilee twä na kä oneki gä a gwaka thirikari ä no yå kä te ya 2022 tiga kwä ona we atä wä harä a tu mwä roreri na ndå rä na kä ene å yå nä mweci mwa MCA må twarä rä itä ta rä aku å yå nä mweci mwa seneta må twarä rä itä ta rä aku na nä å maigua wä rore araruta nä må rikä na ndamå ria tågå thiä te mbriki ä kaima må ratharikä rwo mahiå manyu makoywo magatwarwo Baringo na gå tirä nä iteta matetete ihinda iragu ndä enda nä getha ndä kie nawe harä å ndå kuga ngwenda kuga atä rä rängwenda kuga atä rä rä thabarä ya rå cio yambagia gå bangwo må thä nä kä o ngå cia twaria maå ndå mau ndå ndagä kenda twä nawe haha maå ndå marä a mena bata må no nä maå ndå marä a maragia andå aitå maå ndå mau raigua tå kä aria å horo wa kahåa tå karia å horo wa macani tå karia å horo wa iria ritå tå karia å horo wa mabarabara maitå tondå nä kå gä te mbura na kä aitå ayuthi aitå maå ndå mau maå ndå marä a twä na bata namo na ngwä ra kwena Kiambu maå ndå mau maå ndå marä a tå ragä ra kå focus namo na niä ndä ta må ndå kä å mbe ta MCA wa Kiambu taoni maå ndå mau maå ndå marä a ndagä ra kå focus namo tå tigä rä re atä andå aitå nä mateithä ka nä getha rä rä kä ndå gä kä tå reta Jubilee ona tå ngä enda atä a tå tikahota gå kä endia gä tarä na matunda no nginya tå gä korwo tuonanätie atä rä rä atä kä ama gä kä gä kä te gä kä te tå kahingia maå ndå marä a twä rä-ire må ndå wa mwana inci å rä a watå thurire kä u nä kä o gä gatå ma twä rie Jubilee å ndå ũcio ngä njokerie seneta kä nyua ngatho haha tondå nä ndä må rå magä rä ra ndä må rå mä rä ri wake nä må rata wakwa ndä må rå mä ri wake må no kå rä a senate nä aruta wä ra mwega må no må no må no na passion ä akoragwo nayo ya andå a kå rä a Laikipia nä ngeraga må no nä kuona atä nä arå agä rä ra andå ake na kå rä a mbunge ya senate ndanaigua akä aria na no nyende andå mathiä mamå rå mä rä re na mone atä nä ageragia nä andå arä a rä rä I look up to ä yona siasa nä å yä nä irä ngathä no nyende gå korwo atä rä rä no nyende o toguo andå a Laikipia mamå rutä rä a revo ä mwe makä må twara revo ä ngä nä å ndå wa wendi å cio wake wa andå nä å ngenagia må no nake wakiri kä nyanjui nä atuä kire kagethero gaitå ka maå ndå ma siasa ma kä watho rä a rä othe twamå igua redio-inä kana tv-inä nä tå ikaraga hau ona karamu nä getha tå kandä ka mawatho maigana ona nä getha å kagä a na andå ngä iga maå ndå mau kamagwetaga handå ona nä koguo nä tå karagia må no thengio må no na andå a kä ambu nä tå mwendete må no seneta ndä renda tå rä kie na å horo wä gä Laikipia na nä guo tågakorwo twarie na wakiria for how long ndeto ä no ä gå korwo kuo atä titherå kå na ndå kaiga ng'ombe ciaku nä andå gå kua na matikinyä rä kaga reke nyambe njuge atä Laikipia na njokeria MCA ngatho nä ciugo icio njagauga nä å horo å rä a wa ma onake nä må rata wakwa nä tå koretwo na maå ndå maingä na ndä må rumagä ra ndä mwendete na nä må teti njorua wakiri nä oä nä thia nginya igoti-inä kå må thikä rä ria tondå nä oä rä mwe nä thomaga maå ndå mamwe nä getha ngamenya nä må ndå å ngä enda kå menya na ona kä rä a gä thumbåraga nä kä gä tå maga å mwä tä kä rie gå kå aria gä kå yå akä aria gä thå ngå nä rä a å ngä menya andå arä a mathomete rä a gä thå ngå kä ä kaine wega ndathumbåkaga ngauga atä rä rä ngauga ngenda kuga å horo wa Laikipia nä å horo må ritå må no makä ria å horo wa insecurity å ndå wa mbere å horo ũcio nä wambä te gå korwo å kä horera no thä na wokire rä rä a thigari citå cia NPR cioirwo thigari citå citå cia NPR rä ngä thurwo reke nyambe ngå tarä rie rä twarä na thigari cia NPR thigari magana matatå cia NPR NPR nä service na kä aitå makoyo makaheo magatrinu macoka makaheo mä cinga nä getha marangä re andå aitå koguo rä
githuruo ngiona thino rya twina guo munene ni horo show insecurity tondu ithu tuiga mahio maitu matana kinya kuigana makagirwo ni athoni aitu koguo ngimenya na athoni anyu ngimenya ngimenya ati ni wega muno makiria turumirire uhoro wa insecurity tondu twakurumirira uguo ri thigaririe tware hagirwo kuria ri aingi aria maguka ri mundu aroka tondu fata wake munene ni mushara na ewira mushwa mori no akwa heo mushara koguo na mwanake twa mwanake itwa train ri ni agukorwo na ruo rwa ngombe ciaiwo na namenya itura wega ni oiterini ya ngombe ciaiwo ri igeragira hana wathi ku report police station mundu aba kuria ngombe ni ciarangi uriku ni ngombe cigana ciru mumana mushingo uriku tungimenya mishinga ta tuthiomite uhoro wa mishinga koguo gen courage muno na ngiari uhoro wa insecurity tukiongerwa thigari cia NPR kuma thigari 300 try na thigari 800 mathate tu imudu gwituma tiangire na ugi wake ri na dieniku artire ugi ucio wake mena mundu gutum tiambairi makio ya thigari cia NPR makio ni marenda guci recruit ringi makio ya kindu gitagwo ballistic test nigetha mena mishinga iriku twinayo na no matuhete moya thigari muthenya wa Thursday twahurirwo muthenya handu hagwitwo kieni kuria mweje uthite nginya wa ngwaci haharairwo iyo tukihurwo muthenya riwa riarite thake ndangombe kiambia kuiyo tondu tuti na mishinga andu amena mishinga ithwe no tukinyira na thaju ku ngombe kiyo igikuo ciothe kuma hau turati drari committee ine ya security igira fome tondu mundu gwitwo matiangi o muthenya turati ndatukimura uhoro wa uria kwina thina aratuongerera araturehere thigari mirongwena cia NPR tukageria nitongeirwo thigari ici cia kawaida regular GSU na RDU nicirehetuku niirageria kuruta wira no itingihota kumenya tereini wega koguo undu wa mbere ngenda kuga mundu ugwitwo matiangi ongerere thigari cia NPR iria twari nacio niturira thigari citu back icoke irehwo tondu niciagire kurihwo thina uria ungi munene twinaguo ri njogu ujitikirie niwe we niwe thina uria munene wikuo njogu itira igituthinia wathii kundu ugwitwo muramati ta riu muramati jogu ituraga ituthinagia na ithuĩ tutikamaga jogu hena andũ arĩa makamaga jogu acio ranchers ta hau hena mũndũ ũgwĩtwo kamwaki akorwo na jogu ciake wathi mwena ũrĩa ũngĩ kwĩna jogu ciumaga kũrĩa kĩrĩa Marmanet Forest igathĩnia andũ athome andũ akĩa mariga itũra rĩu koguo thĩna ũrĩa tũkoragwo naguo mũnene nĩ thĩna wa jogu thĩna wa insecurity na barabara citũ ti njega thengiũ wakiri mũndũ ĩtagwo Bob kana mwangie kũrĩa rũiru nĩngatho makĩria nĩ kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ nĩ twarĩrĩria ndeto nyingĩ cia ũteti ona mateta ta macio mekuo kũrĩa mwena wa Laikipia nĩ mwĩhoko witũ atĩ seneta nĩ tũgũtindĩka ndeto ĩyo tũnyitanĩre twĩ kĩndũ kĩmwe wakiri ona no agĩtũtindĩke tũgĩthitange arĩa tũgũgĩthitanga nĩgetha ndeto ĩyo yagĩrĩre na andũ aitũ maikare na thayũ onawe ngũcokerie ngatho cia mwanya makĩria nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ ikinya gwa ikinya ndũreke tũcemanie rũciũ rũciinĩ thinacara mathaa mangĩ matano na ndĩ wika wangĩciarũtha tũcemanie rũciũ God bless.